Borithi kuma Kikuyu nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩire mũtumia ũmwe nyina wa ciana igĩrĩ kwĩgera ngero kũrĩa we hamwe na ciana ciake marekũĩrwo kwĩhingĩra nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩrakĩtio thagiri na gũcũngĩrĩra ciana ciake igĩrĩ kahĩĩ ka mĩaka ĩtandatũ na kairĩtu ka mĩaka mũgwanja gũkua gũkũ we na mwana ũngĩ ũrĩa ũracerete kũhonokio na gũteng'erio thibitarĩ. Twana twĩrĩ nĩtuo tũkorire ta tũhurũkĩte, no rĩu aya angĩ makĩguthũkio thibitarĩ nĩ arĩa tũkiuma nao, na tũtingĩhota gũkĩmenya wega nĩkĩ kĩrĩire ciana, no nyũmba ĩyo ĩna njiko na andũ arĩa magĩtuĩragia me gũkũ na nĩ maragĩthiĩ na mbere na kũrora. Gũtirĩ kũramenyeka gĩtũmi kĩa mũtumia ũyũ kũgera ngero ĩno, aikari makiuga kĩraumanire na haranio cia kĩmũciĩ kuona mũthuri na ũrĩa nĩwe ithe wa ciana ici ndauma kuo hĩndĩ ya gĩcanjama gĩkĩ. Mũtumia wake ũguo araticaticaga ira ndangĩrecirĩirie gĩko kĩrĩa gũcoka arũmĩrĩrie nĩ gĩko kĩrĩkũ? Nĩ gĩko gĩkĩ. Koguo nĩ ũndũ wĩna ihoru na nĩ tũraigua ũru. Borithi nĩ moete mĩĩrĩ ya ciana ici na kũmĩtwara nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Thogoto Kikuyu kũrĩa andũ a itũra marenda ũthuthuria mbaranginyo wĩkwo. Nĩ poison ĩrĩkũ mathuthurio tuone, na angĩkorwo mũthuri wake is innocent, eh? Ni vizuri achunguzwe vile alifanya. Hii mtu ukiona kwa nyumba kama maneno iendi vizuri, chiondoe na watoto, utemee na watoto wao ukiwa mama kuliko kuua watoto. Aciari matige kũingĩrĩria ciana mbara ka tondũ macio macio nĩ araika anini mũno makua. Rĩu mũthuri na mũtumia rĩ, rekei tũiguithanie na nĩgetha ciana ici rĩ cihote kũrereka ma. Nĩ gĩko gĩtigĩte aikari aya na kĩeha na rĩu makĩũria mbara cia aciari itige gũcoka kũingĩrĩrio ciana handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Zambezi Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.